hand washing kana bata wa gwithamba moko ni hari kaundu very popular WHO makorogo makiuga atiriri if it wasn't it could have been a glove dagitari ndahitia it could have been a glove ate hitari gikorwo ndunethamba moko wega kana hitari ndurarorete mitherere ya moko maku wega then ufatarite gukorwo gihuthira glove but because you hand washed that is why it was never a glove but if you do not wash your hands it could have been a glove dagitari tani correct ndigenda kwaria ciako haha no nyende ngoro ngigua kumana nawe yes ni thengio muno wa mbui turauga atiriri tono wa gweta horo wa gloves tukigweta tondu andu itu ni me gukinyita ruthiomi ruru turagweta ati ona ungikorwo ukihuthira gloves ona mundu uria tondu ta thibitari ni tuhuthagira muno gloves guti ona ukihuthagira gloves gwithamba moko kuri oho na in fact no nginya ono kiuthagira gloves withambe moko na nitukunyita ni tondu wake so makoro makiuga it could have been a glove niki it could have been a glove tondu riri tondu mahinda maria gwithamba moko ni infection prevention measure ni wa kurigiriria niguo ndukagie kindu twitaga infection no riri glove icio ri ona icio rahuthira no cikorwo ci contaminated ona cio koguo ri it could have been the glove niyo yarehire thina uria ungiarigiriirio ni gwithamba moko wow it could have been a glove niguo ungiarigiriirie thina uria ungiarehirwo ni gwithamba moko wow so now Dr. Martin hand washing fata wa gwithamba moko ni ndikanaga kaundu atuthomithirio gitwira ati tukorwo na E. coli bacteria ona kana ungithamba mwiri utuku rucini wokira uri na bacteria so fata wa hand washing ketuge atiriri gwithamba moko na ni kaundu kahuthu na ndona no marigwo ni kimweciria umuthi kwaria horo wa gwithamba moko tondu ni tuhuthagia undu uria wa goro muno makiria kuringana na uthuthuria o mwaka thiini wa thi yothe ni gukoragwo kwina ikuo makiria ma milioni imwe no noti na beo milioni imwe iria cingiarigiriirio ni gwithamba moko tu makiria ma ikuo milioni imwe cikuagwo ni andu thiini wa thi ngima o mwaka iria korwo ni gwethambirwo moko na njira yagiriire ri gikuo kiu ni kingiarigiriirio na gwithamba moko ni njira ya goro njira huthu njira itari ngarama iria ihotaga gukorwo ikirigiriria muno uhoro wa gutambanio kwa germs na turauga gwithamba moko niki tunyitie moko maku ri ni mo tuhuthagira kuhutia indo tariu ri germs nyingi iria cirehaga mirimo wa mbui cingira thiini wa mwiri wa mundu na njira ya maitho maniuru na kanua tugaga mundu atekumenya maita maria uhutagia maitho maku na iniuru riaku na kanua waku na moko maku utekumenya ni maingi muno turambire maundu maria mahuthu wikarite uruguo ni wikoraga ukinyita ritho ukanyita iniuru kuria angi maikagia nginya twara iniuru-ini thiini na kanua ini uraruta kindu na kuu ni kuo germs cikoragwo cikiingirira na moko macio wakorwo ukinyita na ni ciiga ciaku koguo uga contaminate moko maku koguo magatuika tari mo ngari ni mo vehicle ya gukorwo makigwatia na gutwara germs icio kuma kuri we kwi mundu ungi undu wa keri moko ni mokoragwo ukihutia namo all the surfaces around you ni uhutirie metha na nikuo kwina germs nyingi ni uhutirie besha cina giko kiingi muno makiria ni ugeithirie mundu ungi nake ena germs nyingi moko nimo ukoragwo ukihuthira
gukorwo ukiinteract na environment yaku akorwo ni mutumia uria uratwirorera ni ari ng'ombe mucii ni uhutirie ng'ombe yaku ni uhutirie homa yaku ni uhutirie indo ciaku cia wira germs ciurite kuria guothe guturigiceirie koguo moko ni mekoraga mena germs nyingi muno tugaga thini wa microbiology ungirona na microscope centimeter imwe tu ya guoko gwaku ri ikoragwo ina bacteria makiria ma 5,000 ka centimeter kamwe tu 5,000 ka centimeter ni wi kaigana atega njahire ya guoko tu ri kena rwiri utangiona we ni ona guoko gwi gutheru no ina makiria ma bacteria 5,000 na nikio he fata guikara ugithambaga moko niguo utige gutambia to niyo njira ire ya gutambia murimu kana germs kuma kwi mundu umwe kinya mundu uria ungi na ngigweta horo wa fatari niguo andu manyite tondu hi andu agima matiotaga gutaukirwo kurigana mirimu iria imakoraga ri murimu uria uragaga ciana nyingi muno makiria thini wa bururi witu the wa miaka 5 under 5 ni murimu wa kuharwo mwana gukorwo ni araharwo nikuo kuragaga ciana nyingi muno thini wa bururi witu na especially mirimu yo ya kuharwo ni rigagiririo muno ni gwithamba moko ko ni ona ikuirie tukoragwo twina cio nyingi cia ciana wa miaka 5 korwo uria ukoragwo wena mwana ucio ni erutire gukorwo agithamba moko tore tukugweta mahinda maria magirire ri ni angiagiriririe mwana ucio gukorwo ena njira ena murimu wa kuharwo tondu mwana ti ta mundu mugima mwana harwo ni ateaga mai na ihenya muno na agathie into hypovolemic shock na agakua ciana cikuaga muno no kuharwo tu na ni kindu ungirigiriria na gukorwo ugithamba moko na nikio riu kiama kia ugima mwega wa mwiri thiini wa thi na andu a public health ni maheanaga ohoro cio wa andu maikare magithambaga moko maita maingi na ni tukugweta niri wagirwo ni gukorwo ugithamba moko tondu ni twakiuga gwithamba moko kwina fata ni tuona moko maitu ni meiyurite germs tukonage guoko gwaku gwi gutheru ti tondu tuwa kindu kina giko ni turi huthire ya kuona ti ni kwaira kana ndona ndina tiri aca germs ndungiciona germs ndungiciona ni withambire no indo iria hutitie ri wabu-ini nyingi muno na koguo kwina germs nyingi niri wagirwo ni gukorwo ugithamba moko kwina mahinda maria ma fata muno makiria undu wa mbere hindi ciothe utanaria irio ugatiga ni wathamba moko tondu tuhuthu no andu mariganagirwo na kuhuthia utane tigira ni withamba moko ndaiguire andu makiuga atiri tutithamba moko tondu turiana iciko koguo tondu kiria na giciko ri ndirari irio na moko ndiragithamba moko niki aca uguo tuthiaga onokorwo giciko kiu ndi gukihutia na moko maku na no urikora atiriri germs ingi cikiuma thiini wa moko maku cigagikorwo cigithie thiini wa mwiri waku koguo ri moko no nginya withambe kana indo iriku icio urahuthira he fata tondu ona no unyite kindu ta giciko kiu no kiricoka kigwe irio-ini icio no kiri transfer germs na he mundu ria urahaririria ucio ni uria uraria he uria urahariria akihaririria irio na mahinda maria arakorwo akiruga akorwo ni kuhutia irio icio to nera hutania na irio ni kindu kirihuthikania agatigirira ni arethamba moko tondu maita maingi kiria contaminate kana kia kao giko ni moko ni irio undu wa keri mahinda maria warikia kuhuthira kioro no nginya withambe moko no undu uyu ni wa fata na ndiraria u to undu wa andu agima nginya ciana niguo turute ciana citu tondu andu aria muno me mathina maria ngugweta maria mumanaga na kwaga gwithamba moko ni twana tondu kana ko ni cukuru-ini kana ko ni mucii muciari ndarutite mwana ucio ati
thutha wa kuhuthira kioro ri ni hari bata uthi na mbere na ukorwo ningĩ ũgĩthamba moko iyo ni hindi ya bata muno makiria. But also WHO ni rakiuzaga men ukorwo tha ici muracindana na twana kwaga gwithamba moko like mutiĩkĩrĩire. I'm sure iro ni ronire uguo ni oma pio hau ni ngwitikania naho na nikio andu arume especially ati athuri makithuguma mutionaga bata yet you see no muhutirie private parts tigo uguo ona to taru no uthie kuhutia especially environment ya kioro ruthingo murango uria uhingurire niguo ingire kioro kiu ri uhutitio ni andu aingi muno koguo mundu ndagatuge ati ni tondu ndurahutia mwiri waku na nikio twiragwo by the way that gives me another tip twiragwo riri sink ya gwithamba moko ukiuma kioro ri ndigakorwo thiini wa kioro ikorwo after yani eja wa murago wa kioro koguo makorwo mekite calculation ya kuhingura then kuhinga ringi wethamba ni warikania nakio tondu rora situation wa bui mundu ria ayuka kuhingura niguo ahingura murango aigire kioro ri arikia kuhuthira ri mundu ucio ri ni ahutirie handu iria niguo akorwo akiuma moko make ni ahutirie giko ni mashoka jams koguo nawe ni wahutia handu iyo koguo wina giko kiu niguo no nginya withambe moko niguo korwo kiruta germs icio ciume moko-ini. So for men no etikira research yanyu ati inyuĩ na nikio turamariria niguo makorwo magithamba moko mahinda maria warikia kuhuthira kioro. Undu wa gatatu warikia hindi yothe ugwathimura kana ukamira ni wagirwo ni ukorwo ugithamba moko na hindi ni ya bata muno makiria tondu taru ungimira kimira ni kiri germs hindi yothe uramira tuga germs tugire ni cikagira muno na njira iniuru kana wakorora na ni tondu wa mutugo ni uhuthirire guoko ukorwo ukigita guoko kuu ni kugiaga germs nyingi na andu aingi muno ni mariganagirwo ona ngacibu yo wanyita ina kimira kiu ri ririkana ni umenyitire na guoko kwina germs he bata withambe moko. Andu mahota gukiuria atiriri tugithamba moko maita maingi muno tondu aikorwo oda ningi ndathimura akonda he bata na ni tukuona gwithamba moko to nginyo to rĩrĩa ũrĩthiĩ tapu-inĩ ati na ukorwo wina thabuni na mai wana ukorwo wina disinfectant yaku winayo mahinda maria wamikira alcohol based ka disinfectant kari ugakorwo ugithigitha moko ri no njira ya gwithamba moko ko hindi ri na bata hindi yothe wakorwo ukihutania na mundu murwaru kana mucii kwanyu kana wathi wa mucerera thibitari-ini wahutia mundu murwaru ni wagirwo ni gukorwo ugithamba moko na tondu thiku ici niguo kire mirimu ino miingi twina arwaru thiini wa micii itu na arwaru ni maratambia murimu kwi mundu ungi ni wagirwo ni kumenyerera tondu riu mucii-ini we ndukiri na gloves ta thibitari aria makiri ku ni mahuthagira gloves nikio wonaga aria me thibitari ni watho akiingira rumu ya mundu murwaru no nginya akorwo ekirite gloves nethambite moko na agacoka agethamba arikia undu wothe wikaga na murwaru ucio koguo we ri waoka kumucira kana wina murwaru mucii ri tigagirira ni wethamba moko kana ni kuhe kumuheaga irio kana ni kumucenjia kumucenjagia kana ni kironda hiyo kuhingura kuroria kihana ni hari bata ugatigira ni wethamba moko warikia kurora mundu ucio ungihutia giko o giothe kiumaga thiini wa mwiri wa mundu na nikio that geri haga giko ndirahuthira kiugo kiu tondu na githugu tugitaga secretions kana discharge yo yothe kana ni thakame kana ni mundu uma na kironda hiyo kumutethagiriria kuoha kana ni mundu kindu kina mahira tuge hi mundu uma na boil uma na mahira hiyo kumwika ukahutia kindu giothe kana ni mathugumo kana ni mwana waku tondu mwene turihuthira kuga kana ni mutumia kana ni no mundu wa family itu koguo hatiri kindu na hihi tugatwira andu tondu kuri stigma yo njuru ati tondu mona mundu ni aguteithia no nethamba moko ugatuta mundu ucio atara kwihoka kana ona salon ni nyonaga I remember he saluni ndathamire tondu every time ndera kaire tukawithambe moko
you know, na ni scalp yakwa ni very itchy, I have a very sensitive skin by the way. Kaundu kanich ni ugukona. So kumwira ithambe moko agatuika akarakara. Riu Dr. Kuriana ni urakiona mbeca tuthukumire na hinya hahari. Thie tigo githamo ugathie kuri uria ugwitikira kwirwo. So I love it ginya saluni ria metikagira kwirwo withambe moko ikona, you know, kana ku disinfect ginya indo cio matuthondeka nacio saluni. Niguo. Ko tuga discharge yo yothe wahutia ya mundu agaithamba moko kana ni mwana waku kana ni your partner tie kuga ati ihi giri ni njui hatire giko geria uthambe moko we fata niguo moko maikare me mathe niguo tugucoka Dr. Martin tugucoka gicunji gia keri ndugathie araya. Ndiretekia nyumba ici ciothe nĩ citũ na ciakĩtwo broti-inĩ itũ. O rĩrĩa twacagũrire Sayoric International Limited twacagũrire hakiri-the na ũmenye investors matumĩte gũkũ ya Malaysia, China na UAE. Na reke ngwĩre wĩra ũyũ wothe hatirĩ rũni rwa mũndũ twaneanire title deed nayo Sayoric marakuua mũrigo wothe. Ũguo nĩguo meka magwakagĩra 100%. Na makĩrĩkia ũguo-rĩ omakoya rent ya 70% na ithuĩ 30%. Jomo ino tuta project maisa kwagira. Sayoric International Limited makoragwo Korea Blue Shield Towers 5th floor Upper Hill. Namba ciao cia thimũ nĩ 0794005000. Jumamothi na tariki 31 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma na nikio ni gukora mundu akihoya Ngai amuhonie no ndwagirwo ni kuhoya Ngai akuhonie wagirwo ni kwaria uria Ngai aragia tondu ithuĩ ni tuhetwo muoyo wake na muoyo ucio niguo tuhonagia. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuretwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumwarĩria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Tutithuretwo ni thirikari ya bururi, tutithuretwo ni andu athi, tuthuretwo ni mwene ithuĩ na ritwa rĩake etagwo Elohim. Ni Jumamothi ya tariki 31 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rimwe ukatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ina title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume Kwene na ndugu yaku na landlord ni mbeca. Ithuĩ twĩ tatumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukonie we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwa kumuci kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere kungirwo arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micie iragwo ni gikuru ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako Inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini.
twacokereria turacokire na Dr. Martin Kuria aratwarĩria ũhoro wĩgiĩ hand washing kana gwĩthamba moko. Atwĩra hĩndĩ ciothe ũtanarugĩra andũ, akorwo nĩ saruni wathiĩ tiga gwĩtigĩra kwĩra mũndũ ũrĩa ũkũramaga ethambe moko. Aya kĩnyũthi nĩ mũgũbatara mũndũ ethambe moko? Nĩ arĩ bata mũndũ ũcio tondũ nĩ ahutia mwĩrĩ waku rĩ, no na nĩ nginya kũhutĩtie mũndũ ũngĩ, no ririkane ngothi by the itihanaine. So koguo no to transfer nginya but the hand washing aga ĩkũndũ guothe tondu ũngĩrora hand washing tauro wĩhure kĩ ĩra resolve yani it's revolving around the everyday environment. So aya tutanaria twarĩkia ku visit kĩoro nĩguo twĩrwo na maũndũ-inĩ maitũ mothe ruma o mũthenya tukiruga, warĩkia kuruga athuri mwarĩkia gũthiĩ kahinda kanini nĩ mwanyitwo mũthĩ ona kahinda kanene ona ciana mũndũ wothe agakorwo atĩ nĩ arazingatia ũhoro wĩgiĩ gwĩthamba moko na Cesar ona kana nginya andũ arĩa mũrarora andũ arwaru mũciĩ ona inyuĩ nĩ ndaigua mwatarwo hau nĩ Dr. Martin atĩ nĩ harĩ na bata wa gũkorwo mũgĩthamba moko. Yes daktari. Na twakorwo tũkĩrĩkire twauga mũndũ wothe ũrahutia gĩko kĩrauma thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, na rĩu njoke gwĩ aciari na twana, angĩkorwo nĩ wahutia kĩrĩa gĩko kĩa mwana nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthamba moko, tondũ hau nĩho hokaga thĩna. Ta rĩu ingĩkorwo ndĩ mũciari hihi ndĩrarutanirie mawĩra merĩ, hihi ndĩrenda ta nĩ tuonaga maita maingĩ mũtumia ndĩrenda kũrora mwana ũyũ ena kĩoro, ũkahingwo na ũkageria kũhutia gĩko kĩu rĩ, na ũkorwo no ũraruga rĩ, no hakorwo he raithi mũno ũkorwo ũgĩ-contaminate kĩndũ kĩu. Na nĩ tugaga ningĩ hĩndĩ o yothe warĩkia kũruta wĩra ũkũrutaga nja, ta rĩu tuge nĩ kũrĩma ũkũrĩmaga, andũ aitũ nĩ makoragwo mena ng'ombe. In fact nĩ tũgũka kwĩ hĩndĩ yothe wahutia nyamũ o yothe no nginya ũcoke wĩthambe moko, tondũ nyamũ nĩ cirĩ bacteria nyingĩ mũno makĩria, nginya kanyau anako nĩ karĩa ũigaga gwaku nyũmba icio nĩ in fact mathĩna maingĩ, mĩrimũ ĩrĩa yumaga kũrĩ nyamũ kũrĩ andũ yanjagĩria na njĩra icio, tondũ nyamũ nĩ cirĩ nacio germs nyingĩ na he bata ũgethamba moko wahutia. Na tondũ andũ aitũ nĩ marutaga wĩra ũcio rĩ, tuge hihi nĩ ng'ombe ndĩ nayo, hihi nĩ mbũri ndĩ nacio, ndigiri, indo iria ciothe tũkorwo tũkĩiga rĩ, he bata ũgaikara ũgĩthambaga moko. Tondũ tugire gĩtũmi tũtirenda gũkorwo tũgĩ transmit germs ici kuma kwĩ mũndũ ũmwe nginya kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, na rĩkana twanjirie kuma kũrĩ we mwene kwenda ũtindire ũkĩhutia mwĩrĩ waku, he bata ũgaikara ũgĩkorwo ũgĩthamba moko. Na nĩ tugire tũtige gũkorwo tũkĩjanjia andũ aingĩ, tondũ ta rĩu mũndũ no akũhutie wone ethamba moko kĩkaĩ mũndũ ũcio angua atĩa. Aca no njĩra cia gũkorwo mũndũ akĩgeria kwĩrigĩrĩria nĩguo tũtigakorwo tũgĩ transmit mĩrimũ. Hau nĩ twagweta tondũ tũrathiĩ maũndũ matatũ when tuga nĩ twauga hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthamba moko. Rĩu twĩ who no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthamba moko nĩ mũndũ o wothe, tondũ nĩ tũrĩ hũthĩra ya gũtua atĩ mũndũ mũgima rĩ, na mũno nĩ ndĩra target twana, ti mũndũ mũgima nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthamba moko. No kana rĩ, kana nĩ gũtinda gagĩthaka na kũu goke ũkahe irio no ndũraka insistera, kana ume ũgakora wĩna kĩndũ gĩa kũrĩa ũheaga mwana oro harĩa wamũne akanyita. Hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ njĩra-inĩ ũkagĩa irio, no ũkorwo wĩ mũndũ mũgima ona mwathiĩ handũ mũkawa-inĩ we nĩ ũkuma ũthiĩ wĩthambe, no mwana waku ndũramũ insistera. Mũndũ o wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthamba moko, ona ũcio mũrwaru onake. Kũtũkĩria ũhoro wa who nĩ andũ othe, gũtirĩ mũndũ ũratigwo na thutha, tondũ thĩinĩ wa chain ĩyo no ũkore thĩinĩ wa family andũ arĩa angĩ othe magĩthamba, mũndũ ũrĩa ũtarethamba moko ũcio ũmwe rĩ no gũkorwo agĩtambia mũrimũ kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ko nĩguo tũhote kũ prevent no nginya tũtigĩre andũ othe nĩ marakorwo magĩthamba moko. Ko tuga nĩ andũ othe who na nĩ tuga why nĩkĩ kĩratũma tũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ tũgĩthamba moko. Nĩ tũrenda
turigiririe mĩrimũ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩno yũkaga na njĩra ya kwaga gwĩthamba moko mũno mĩrimũ ĩrĩa ĩ preventable tugire nĩ he ciana nĩ harĩ mĩrimũ ya kũharwo na ona kũrĩ andũ agima nĩ kũrĩ mĩrimũ ya nda tondũ nĩ ũkoraga ũgathiĩ tondũ nĩguo kĩrĩ irio ici cia njĩra-inĩ ũgathiĩ akorwo nĩ handũ ũrakora na ũngĩkueta hihi tũtirĩ na ũru na andũ arĩa mendagia mbembe kana kĩndũ o gĩothe njĩra-inĩ ũgagĩthiĩ ũgakĩoya kĩndũ kĩu tondũ hihi hatiuma na facilities rĩ ya gwĩthamba moko ũkoya kĩndũ kĩu ũkarĩa nĩ tondũ hihi wagĩkorwo uma nakĩo na maita maingĩ nĩwe mwene we infect tondũ nĩ ũhutirie kĩndũ kĩngĩ wacoka wahutia nĩ mũndũ auma rĩngĩ handũ egũtangĩkagĩra ng'ombe kana kĩ agathiĩ akoya irio agacinyita na mũno irio cia mũthemba wa matunda nĩ tũrĩ hũthĩra ya gũcioya ũte gwĩthamba moko na indo ici tũgũraga ũgekora ningĩ nĩ wanjirie kũrĩo nĩ nda ũgekora ningĩ nĩ wanjirie gũtahĩka mathĩna ma stomach upsets nĩ marehagwo mũno nĩ kwaga gwĩthamba moko ũndũ wa mĩrimũ ĩngĩ nĩ mĩrimũ ya mĩnyoo kana nĩyo tũmĩtaga ya parasitic infections nĩ ĩrehagwo mũno nĩ kwaga gwĩthamba moko ũgakora twana na nĩkĩonaga twana tũkĩgĩa mũno mũrimũ wa mĩnyoo tondũ hihi mwana ũcio nĩ athire athaka especially nyeki-inĩ na tĩri na nyeki nĩ ũrĩ matumbĩ mũno ma mĩnyoo ĩno nĩyo twĩtaga worms nĩkuo matumbĩ macio makoragwo kana kau gatinda gagĩthaka nĩ kagũire thĩ kahutia tĩri nĩ kanyitire nyeki kũu gacoke goke ona moko macio gacoke karĩe irio rĩ nĩge matumbĩ macio megũcoka maingĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ wako na nĩ karĩcoka kagĩe mĩrimũ ĩyo ya mĩnyoo ona mũndũ mũgima noguo twĩkaga akorwo nĩ nyamũ nĩkĩo tũrate tondũ andũ aitũ nĩ maraga nyamũ nĩ ũhutirie kĩoro kĩa ng'ombe kĩoro kĩa mbũri nyamũ nĩ cikoragwo na mĩnyoo ĩyo mũno wahutia ũcoke wage gwĩthamba moko ũthiĩ ũhutie irio rĩ matumbĩ macio maingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ megũkũhe mĩrimũ ĩyo ya worms koguo mĩrimũ mũno nĩ mĩrimũ ĩno ya kũgwatanio nĩ twaragia ũhoro wa respiratory diseases mĩrimũ ĩno ya njĩra ya kũhihia kana nĩ mũrimũ wa homa flu nĩ ũgwatanagio mũno na njĩra ya kwaga gwĩthamba moko ta rĩu Wambui twarĩ na mũrimũ ũretagwo covid na nĩ turonaga mũrimũ ũcio ũragwatanagio mahinda marĩa mũndũ akorora arabu ũkagwatia mũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩ turonaga njĩra ĩrĩa ĩrateithĩrĩirie mũno na gũkorwo ĩkĩgitĩra gũ-spread kwa mũrimũ ũcio nĩkĩo tũranjirie gwĩthamba moko ithuothe ona nginya hĩndĩ ĩyo nĩ mũrauga atĩ reduction cia outpatient kana kũnyihanyiha kwa andũ arĩa maroka thibitarĩ nĩ kũranyihĩte mũno tondũ ũndũ ũcio mũrimũ ũcio nĩ ũrarutire andũ mũno gwĩthamba moko na ũra-reduce mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ kuonania bata wa gwĩthamba moko harĩ gũkorwo ĩkĩ-reduce kwa mĩrimũ tauga akorwo nĩ mĩrimũ yothe ĩtambanagio na njĩra ya respiratory droplets kana nĩ homa kana nĩ mũrimũ ta wa TB tondũ maũndũ marĩa mũndũ ena mũrimũ wa TB akorora nĩ arutaga gĩkorora kĩu na gĩkorora kĩu nĩkĩo gĩtambagia mũrimũ ũcio rĩu agĩkorwo mũndũ ũcio nĩ akororire tũmwe twa droplets tũu twagwa metha-inĩ njoke hutie ngĩmũteithia njoke njage gwĩthamba moko no ndĩrĩcoka decontaminate na tuyarehe mĩrimũ ya parasite mĩrimũ ya ngothi nayo mũno nĩ spreadagwo nĩ tondũ wa kwaga gwĩthamba moko mĩrimũ ya ngothi either a fungal infections tarĩu nĩ tuonaga andũ me mĩrimũ kana nĩ twana mũrimũ ya maciringi kana nĩ mũndũme kana mũtumia njuĩrĩ kagĩa fungal infection wahutia handũ hau ũcoke wage gwĩthamba moko rĩ ũcoke ũhuti mũndũ ũngĩ ahutio rĩ nĩ tũkorwo tũgĩ-spread mũrimũ ũcio na mĩrimũ ĩngĩ ya ngothi nĩ tuonaga ona tũmĩrimũ tũnini ta andũ arĩa makoragwo mena indo twĩtaga boils ndĩna kĩronda kana ndĩna kĩndũ ta tũciĩtaga mahũha ũcoke ũhihinye kĩndũ kĩu kana nĩ kĩronda nĩ gũthambia wage gwĩthamba moko rĩ germs icio gũciruta onawe no ũcirute handũ hamwe ũcitware thĩinĩ wa handũ hangĩ tondũ nakorwo ũgĩthamba moko
na njĩra yagĩrĩire. Koguo ona mĩrimũ ya ngothi nĩ tambanagio mũno nĩ tondũ wa kwaga gwĩthamba moko. Koguo all communicable diseases, mũrimũ wothe ũngiuma kwĩ mũndũ ũmwe ũthi kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ moko nĩkĩo kĩga kĩa mwĩrĩ kĩrĩa mũno tũinteraktaga na andũ arĩa angĩ rĩ, ona kũhũthĩkanga. Koguo no tũhote kũmĩnyihia hakuhĩ ona tũmĩ-eradicate na ũndũ wa kwĩruta gwĩthamba moko tu. Okay. Haya, nĩ tũkete rĩu angĩkorwo nĩ ũrĩa tũignoaga germs, tũgete rĩngĩ angĩkorwo nĩ maetha-inĩ, ũgakora nyũmba nĩ theru, akorwo nĩ obici ta nginya ũguo tũrĩ studio ĩno mũndũ arona nĩ gũtheru, nĩ kũrĩ hĩta rĩngĩ the unseen bacterias andũ maignoaga cigatũma maignoe gwĩthamba moko. Reke tuge tondũ na gweta na njĩra ĩngĩ, tondũ andũ mũndũ nĩ atuaga kĩrĩa arona na maitho ũkona tarĩ tondũ wahura handũ kana tondũ nĩ ũrarora moko maku ũkona matirĩ na tĩri, matirĩ soil, ũgakĩona nĩ matheru. Aca germs nyingĩ, gũtirĩ germs ũngĩhota kuona. Tugire atĩrĩrĩ, ona ũngĩthamba na thabuni ithe igima ndũngĩhota kũruta germs icio thĩinĩ wa moko. Koguo germs tũtingĩhota gũciona na nĩ nyingĩ mũno cikoragwo ci thĩinĩ wa mwĩrĩ, na nĩ tondũ nĩ tũra interact na indo nyingĩ o mũthenya rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ndarahota kũhutia kĩndũ kĩna germs. Kana nĩ harĩ, kana nĩ obici-inĩ, ona thimũ, tondũ nĩcio tũnyitaga nacio thikũ ici maita maingĩ, kĩu nĩ kĩndũ kĩna germs nyingĩ mũno. Na nĩkĩo he bata ũgatigĩrĩra nĩ ũrethamba moko. Aitha gwĩthamba moko tondũ tũkũgweta njĩra igĩrĩ, ciitha gwĩthamba na maĩ na thabuni kana kũhũthĩra kĩndũ twĩtaga antiseptic solutions ũkĩrambu moko maku. Nĩndĩ tũtiuga tita gwĩthamba nĩ kũrambu ũrarambu na kĩndũ kĩngĩhota gũthiĩ na mbere okorwo nĩ gĩkĩruta gĩko kĩu. Tũrĩa tũrahũthagĩra sanitizers. Very good. Icio nĩ mũthemba rĩu wa antiseptics. Tondũ nĩ kũrĩ na iria cina kĩndũ twĩtaga alcohol thĩinĩ wacio, alcohol chemical. Tũtikanyite njohi nĩ alcohol chemical ya kũruta na spirit tere hũthagĩrwo na icio tweta antiseptic solutions iria tũrahũthagĩra nĩguo tondũ nĩcio ta kũraga germs, nĩcio ta kũraga germs. Na tugire gwĩthamba moko nĩ kũrĩ technique ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra gwĩthamba moko wa mbui, tondũ maita maingĩ na nĩ nyonaga harĩa tũhĩtagia mahinda marĩa wathiĩ gwĩthamba moko rĩ, tũthambagia nyamũ ici twĩtaga palms, njara. Koguo ũgathiĩ ũgethamba ũgacoka ũkehera na ũkahura. Tugaga nĩguo ũhote gũthambia moko maku na njĩra yagĩrĩire rĩ, no nginya woe between 40 to 60 seconds, hakuhĩ ndagĩka ng'ima, nayo nĩ ihinda inene tondũ tutuaga no palms ndiguo wacita njahĩrĩ njara rĩ, to njara tu wagĩrĩirwo nĩ gũthambia kũndũ kũrĩa ona kwĩ germs nyingĩ nĩ na gũkũ thutha wa moko. Na gũkũ nĩ tũriganagĩrwo mũno nĩ gũthambia na gũkũ gatagatĩ ka ndwara, tondũ kũu nĩkuo bacteria nĩkuo cihithaga. Na tondũ moko maku maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte nĩ ũnyitithagia twara rĩ, gũkũ no nginya ũgatigĩrĩra nĩ wathambia mahinda marĩa ũrathamba na thabuni. Na kũndũ kũngĩ nĩ gũkũ twara-inĩ tũrĩ fingertips, gũkũ mũico-inĩ wa ndwara. Na twaragĩria tondũ thikũ icio nĩ gũgĩũkĩte andũ arĩa marongerera twara, ũgakĩongerera kara hau na ũgakĩrĩa kwanza icio wa mbui nĩ cikoragwo ciĩna gĩko kĩingĩ mũno. Ndiongereire ndagĩtarĩ, ndiongereire ici nĩ ciakwa by the way. Tiwe tuga wa mbui, turauga andũ arĩa makongagĩrĩra ciretwo tips iria marongerera, ona gũtuĩka ona ithuĩ cirĩ ici citũhe kĩndũ tũrahakwo nĩgetha ciume. Nĩ ciĩtagwo artificial nails, njiguaga kĩndũ ta kĩu, ciretwo fake nails, tips, artificial icio ta icio, tondũ maita maingĩ nĩ cirehaga thĩna. Ti mũndũ ena tuo ndarenda gwĩthamba moko maita maingĩ citigathũke, koguo nĩ cikoragwo na gĩko especially rungu rwacio, na he bata gũthambia gwĩthamba wega nĩguo kũndũ guothe germs cihotaga kwĩhitha. Ta rĩu thibitarĩ-inĩ rĩ, Wambui mũndũ ndetĩkĩrĩtio
kuruta wira wina nyamu icio ndungiruta ai ataru ni ndu nginyandika wira ndo nginya ucirute kwanza kundu especially ta thieta na mundu rahutia murwaru tondu ungioya microscope urore ndwara icio hau rungu no umake atia no umake muno ici ciina giko gitahana pio tukirikia hana ngũthingithamba moko rĩu tono waje no by the mucini ndika brush to rimwe ni ukuraga ndwara rimwe na njira kaba agire njuri akwira ihega tore ndwara cia kwire hega so ni ndika brush ka kuria itarahota gukinyira na ndika brush ga gucithugwa ni wega muno guo ni ru aikorwo wina kori ugathambagia hau rungu kutheini niguo gutikagie infection kana germs ciko cikihitha hau reke twire atumia tera atumia remena ndwara ta ici cia kwa haria methambe tauga mutumia wothe wongeria ndwa ni njega to ni cio thaka ti njuru no ugatigirira ni wathambia rungu rwacio wega pio tondu hau ni hakoragwo na germs nyingi magatiga gusavu athuri na ndwara icio makamba magethamba moko na to atumia ona iretu tondu ona iretu ni mendete muno ndwara icio good na tuguka gicunjini gia gatatu ni getha tuthie na mbere na gutaririo uhoro wigie gwithamba moko twirwo hu when na nginya tuthite tucokete ciuria itiganite koguo ntugukorwo riu kahinda gatari kuraya ndugathi hanene na maundu mero na kuoguku kwa Waraka Homes maundu megani no gukunuka makunoka oguo niguo kuri thutha wa kumwenderia Joska phase 1 phase 2 o ginya phase 9 riu Waraka Homes ni tumureheire Joska phase 10 wina 395,000 only no wigwatire broti haha ndugamite kilomita 2 tu kuma Joska Kangundo Road mairi me mugunda-ini nacio title nĩcio ici o rĩu tuhũrĩre thimũ 0795 999 444 maũndũ megani no gũkunũka makuna no nginya ndĩmwĩre ũrĩa madam augire Madam Savi pe madam niĩ ndĩna wĩra ndingĩri handũ nĩ ndĩreka mazoezi nĩ ũndũ wa rũciũ ningĩ ũhanyũkĩte wathiĩ kũ ona we wagĩrĩirwo kwĩharĩria hamwe na ithuĩ ũgeka atĩa nĩgetha ũkorwo ũgĩkenia yudi stoko ya oda yanyu nĩ yathũkire Savi maũndũ macio mothe we nĩ wahithire nyina wa Mr. Darimia niĩ ndirĩ ũndũ hana harĩ we ona ndũngĩakĩrire nĩ tiamu weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi Magetha Smart tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi ũkũnjĩte mũrĩmi wake nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe vitamin A Rosemary niwe wamenya hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV gĩcunjĩ kĩa mũthia na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũthia tũrathiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ hand washing na kana bata wa gwĩthamba moko Dr. Martin Kuria nĩtũcokete kĩũria kĩa who should wash their hands watwĩra nĩ ithuothe na tũtikone handũ hatheru hatũhenia atĩ hatirĩ na gĩko kana bacteria kana germs nĩ harĩ nĩ ũrĩa tugaga germs are everywhere then twacokia when hĩndĩ ya kũrĩa irio nĩ warĩkia kuma kahinda ona kana ũndũ wothe ũrambĩrĩria gwĩka tafadhali ona nginya nĩ nyonaga kaũndũ kangĩ nĩ tũriganagĩrwo nĩ gwĩthamba moko tũkĩara ũrĩrĩ is it necessary nĩ gũkũringana no especially setup-inĩ iria maita maingĩ tũkoragwo
thibitarĩ-inĩ no nginya wĩthambe moko ũkĩara ũrĩrĩ wa ona ũgĩcenjia macuka ma mũrwaru no nginya wĩthambe. Koguo tugaga atĩ kaba wĩthambe hatarĩ hakorwo hatiuma na thĩna ũkĩra wage gwĩthamba ũcoke ũtuĩke we nĩ ũgwĩkora wĩna thĩna. Koguo na mũno makĩria tuge nĩ ũrĩrĩ wa mwana hihi wĩna mathugumo wĩna kĩ he bata ũgaikara ũgĩthambaga moko. Haya, na ningĩ nĩ tũgũthiĩte na mbere ũgĩtũraga mĩrimũ ĩrĩa mũndũ angĩreherwo nĩ tondũ wa kwaga gwĩthamba moko, kũharwo harĩ ciana na ũhoro wa skin infections iria cingĩkorwo nĩ fungal na wacoka ningĩ watwĩra parasitic infections also na mĩrimũ ya ngothi. Mĩrimũ ya ngothi. Rĩu tuma thĩinĩ wa how to wash your hands. Na thĩinĩ wa how tauga moko tũtige gwĩthamba tuo gũkũ palms-inĩ, tũtigĩrĩre nĩ tũrethamba moko me mothe. Ũgathambia na thutha wa moko, ũgathambia gatagatĩ ka ciara na gũkũ ndwara-inĩ tondũ kwĩ gĩko mũno. Tauga andũ kana nĩ ndwara natural na arĩa makĩongereire magagĩtigĩrĩra nĩ makumutha ndwara icio biũ. Rĩu twĩ thĩinĩ wa where nĩko kwagĩrĩirwo nĩ gwĩthambĩrwo moko. Tondũ where ũtuĩrĩre nĩ to prevent diseases. Rĩu twĩ where na mahinda marĩa tauga kũndũ guothe nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna facilities cia gwĩthamba moko. No rĩu gwĩ kũrĩa gwĩ bata makĩria. Na nĩ tuonete ndakena gũkorwo mũrimũ ũrĩa warĩ kuo rĩ kĩng'ũki gĩkĩ kĩrarĩ kuo gĩa COVID rĩ nĩ gĩatuonirie wega gĩgĩtũruta kamũtugo kega ga gwĩthamba moko. Nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa ngwetire na nĩ tugire nĩ andũ othe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũndũ guothe kwĩna andũ aingĩ tuyane tugaga macukuru nĩ ũgwati tondũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika gĩtũmi kĩmwe kĩa ciana gũkorwo cina mĩrimũ mĩingĩ nĩ gũkorwo macukuru-inĩ gũtirĩ na facilities cia gwĩthamba moko. Ũkona twana ũrĩa tũthiaga twĩ tũingĩ kĩoro kana nĩ gathire tuge kĩoro kĩu ona tondũ mwana hihi kũrĩ na kĩoro ona kĩrĩ igũrũ wa handũ harĩa gĩtagĩrĩire mwana hihi nĩ ahutirie no gũtirĩ na facilities cia gwĩthamba moko. Na nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno cigĩaga mĩrimũ nĩ tondũ wa kwaga hand washing facilities thĩinĩ wa macukuru mao. Na nĩkĩo nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩrageria no nĩ tondũ nĩ njũĩ arĩa ona ene macukuru no maragĩtũthikĩrĩria magakĩona he bata tũtigĩrĩre ikorwo gwĩ kĩndũ gĩa bata wagĩrĩirwo na gũkorwo wĩna kĩo cukuru-inĩ kana nĩ twana tũrĩa tũnini kuma daycare nginya macukuru marĩa manene especially hakuhĩ na kĩoro ũkorwo kwĩna facilities njiganu na no ũkorwo wĩna mĩberethi ndĩrĩ na maĩ no tũkorwo twĩna facilities cia gũthambia moko thĩinĩ wa macukuru. Kũndũ kũngĩ nĩ makanitha-inĩ kanitha nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cina kũndũ gwa gwĩthamba tondũ kau nĩ kaũndũ ningĩ kahũthagio na mahinda ma COVID nĩ tuonete ũndũ ũcio nĩ wekĩrĩirwo ngwĩciria COVID yathira andũ magĩteanĩria ona nginya tũmĩtũngi tũrĩa tũigĩte harĩa ũguo gĩti-inĩ tondũ ti na ũru wa mbũi tugire atĩrĩrĩ kũndũ kũu nĩkuo mũrĩgeithania andũ aingĩ nĩkuo mũcemanirie kũu nĩ kanitha-inĩ nĩkuo mũgeithanirie nĩkuo mũhutirie indo ciothe nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna kũndũ kũiganu wa gwĩtha tondũ rĩmwe ona kĩrĩa tũgũkuarũ no ũkorwo kanitha ĩna andũ 500 no katapu nĩ kamwe rĩu andũ mathi marĩ aingĩ rĩ mũno ũguo anogaga ndigũbanga raini agathiĩ ona ihenya gũkorwo kwĩna facilities njiganu cia gũkorwo andũ magĩthamba moko. Kũndũ guothe kwendagio irio every restaurant kana nĩ kahoteri kanini atĩa in fact na nĩ wonete mahinda ma COVID kana nĩ mũndũ ũrĩa ũrenderia mbembe ciake harĩa njĩra-inĩ kana nĩ tũindo twake araruga nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena kanyamũ ga gwĩthamba moko kando nĩguo mũndũ ũrĩa ũngĩenda gwĩthamba moko atanahutie kĩndũ kĩu kana ndĩrendia matunda na thoko mũndũ ũngĩenda kũrĩa gakorwo ndĩna handũ mũndũ angĩkorwo agĩthamba moko. Koguo mũndũ o wothe wendagia kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena facilities ya andũ gũkorwo magĩthamba moko kuma hoteri kuma kũrĩ indo iria ciendagio njĩra-inĩ
kundu kungi ni tuga marketplaces marketplaces na muno matauni-inĩ tukionaga matuka maya manene ta malls ni makiri riu turaririe nginya andu aria kwi ndũnyũ-inĩ kuria mĩciĩ-inĩ ni twagĩrĩirwo tondu undu wothe uka ni kumenya atumia tondu ni magithia magatigirira ati magibangania indo iria ingiri hena handu ha gwithamba moko niguo mutumia ucio na hutia mboga ciake kana ekate indo iria arahuthira kana ni waru iria cina giko agagikorwo agithamba moko mundu uri no uhutirie mbeca cia mithemba yothe he bata akakorwo ena handu na kuu to kuria riu ati gwa guthi gwiteithia hakuhi na haria marenderia indo hakorwo kwina handu mundu ucio agikorwo agithamba moko kuna njira ingi turauga kundu guothe gucemanagio any public place andu maracemania mari andu aingiri nitugu ni gukorwo twina a hand washing facility thiini wa handu hau agikorwo ni tukuhota gukorwo tugithamba moko tondu mundu no ende gwithamba moko no ndari na gutiri indo ciramu providera cia gukorwo agithamba moko indo iria twago no korwo ningi kana gwithamba moko ni kwa mithemba iri ni kuri kuhuthira thabuni na mai no yo niyo very common tondu andu aingi itu iyo niyo njireria ndu tene ni kwari huthira ya gwithamba moko na mai matheri gwithamba moko na mai matheri gutingiteithio na hanini gutikuruta germs ona magikorwo me mahiu atia tondu kwa andu ni mai ni mahiu tuthira nginya mucii ati ugethamba tu moko germs ri tugaga moko maku kana ngothi ri niri natural oil niri maguta natural na riu ona ningi ni tucoka tukehaka maguta riu kana nginya ukehaka maguta guthagira moko maguta macio germs ni mo sistikaga maguta-ini macio na nginya ni kuri maria natural mai me matheri matingihota kuruta bacteria icio ciume koguo no nginya uhuthire thabuni tondu thabuni ukaga to kuraga niguo maguta macio maria mastikagira germs ri ni mahota kurutwo ni detergent cia thabuni ko kire turauga ni tiga gwenda gwithamba na moko matheri thabuni mai matheri thabuni wena bata muno make ona korwo ni thabuni wa gibari to nginya ukorwo wi maria mangi ma tucuba thabuni ni uteithagia kihuyu kiu ri ni kihota kuruta maguta maria natural oils kuria bacteria cikoragwo cistikite ngothi-ini ya mundu ko togua makorwo me mai na makorwo hena thabuni na mai kungihoteka makorwo me warm ti kuga ati ona mai korwo matari ma warm matingiruta bata ni thabuni ukorwo wiho na ni touga uthambie guothe thabuni muno ufataraga hindi iria moko maku me soil ni rona mena giko ni hutirie tiri ni hutirie mai maku mena giko ni mundu ni athire kuruta wira wi kuria thoko-ini kana mugunda-ini ni arona moko ri mena giko hindi no nginya uhuthire thabuni na mai no hindi iria tuge ni wahutie mbeca ni wageithia mundu ri hindi to nginya uhuthire thabuni hindi no tuhuthire kindu twitaga the antiseptic solution ga sanitizer ninyonaga atumia na iritu ni mendete muno tubagi-ini twao agakorwo enako agekira moko-ini na agakorwo akirabu athuri niyo muno matakoragwo na tuo no kindu kiu ni gia bata muno makiria ni giteithagia gukorwo kiruta germs thiini wa moko njigua mugikuyu akiuga giko kia mbeca ti kiuru koguo nakio ni tubatarite gukimenyerera gwiciria thimo yo ni kwenda icenjio ti thimo njega koguo nginya giko kia mbeca no gwiciria no akoragwo akiuga atiriri Wambui ataikone ni hitagia arauga ndugetigire kugia giko ugicaria mbeca koguo no korwo mbeca ciakwa nguciona giko-ini kia makara kana ngi ti kiuru no rundaga gikorwo ati arauga ati giko gia kuhutia mbeca cina giko no mwiciria wakwa na akoragwo akiuga ati giko kia mbeca kana ngiruta wira no kone wa giko kiona mbeca ri ti njuru hau ni ngwitikania nake ti giki gia kuhutia mbeca ti giki gia kuhutia mbeca twahutia mbeca kiu ni kiuru muno
muno na no nginya twithambe moko tukieherie to no giko ta giko kiria kingi in fact besha na no wega ati niguo kire means cia gukorwo andu makiriha matekutie tondu besha ni cenjanagia kuma mundu nginya mundu uria ungi na ndui mundu uria ukunyitite besha yo ri nikie kuhutitie besha yo ndui yumaha koguo besha no citambie giko muno ndaigua horo riu Dr. Martin twatigie kindu ndagika 4 ndagika 3 uguo ndio ni utaro uri kungienda tuinuke naguo undu uria ngwenda kuhinyiriria andu ni ati kwi myths ciukaga no horo cio wa gwithamba moko na muno kuri andu eria aingi aitu aria me micii-ini aria mararuta mawira ma moko okona gutindo githamba moko ri kai gutindo githamba moko maita maigana ucio ni wira wa andu aria me ma ofici-ini na kou aca in fact andu acio nio magwo no gukorwo magithamba moko muno to no rahutia tiga gutua ati kindu ni giaku uria ngugite uyu mundu ni twaine nake uyu ni mwana wakwa uyu ni koguo atiri ucio ni witikio tagirire na andu ni tuonaga makigia aciari ingi ni marahe ciana ciao mirimo ya gukorwo makiharwo na gukorwo nginya magi complicate ni tondu wa kuhuthiriria uhoro wa gwithamba moko na tugire atiriri kwena makiria ma andu milioni 1 makuaga o mwaka thini wa thi ngima ni tondu wa mirimu ingihota kugiririka muno gwithamba moko na gwithamba moko ukatari mutugo tari kuma hindi ya covid kuri mundu wamenyerire na nwatuikire mutugo ko no nginya wambiririe na wambiria kahora ri undu ucio ugatuika riu mutugo no tutige kuhuthiria kuga ino ni ng'ombe yakwa uko ni mugunda wakwa ici ni indo iria ndindaga nacio ko hatiri thina hatiri bata wa gukorwo ngithamba moko ko no kuo germs cikoragwo ciri ona nyamu-ini indo-ini icio ciaku no kuo germs ni ciri twikirire muno uhoro wa gukorwo tugithamba moko na ni tugukorwo tukirigiriria mirimu mingi no ria thimu itu yuma ri kana ni wohuthagira gloves ona wahuthira kindu ya gukorwo gikunika moko iyo ti substitute ya kwaga gwithamba moko thibitari-ini tuga utanekira gloves wambe withambe moko ningi waciruta ucoke withambe moko koguo kuonania ati ona gloves icio no cikorwo ci contaminated to ni hutirie kindu nacio hindi uria coka ucihutie ri no cokerera giko hari ndagika imwe Dr. Martin nyuma na point ya riri ni njira iriku tungi increase kana tuoe cia ku encourage andu gwithamba moko for example ni twiragwo na githaugo out of reach out of mind and out of sight out of mind still cithiaga uguo reach mind sight yani kindu tarona harakari kana kindu gitari hakuhi ukuhiririe ri no gwe ukorwo ikurahiririe meshiria so tungihota gukorwo hita ringi ni turaiga mai ma gwithamba hakuhi gathabuni ke hakuhi ni njira iriku ingireshira tungi encourage andu nayo ya gwithamba moko undu ungi to tureka umuthe wa mbui kuruta andu na kumaririkania maita maingi to no ukorwo indo ciho no mundu ndoi fata koguo andu guikara ako ni muciari kuririkanagia mwana waku niguo ahote kunyita mutugo makanitha-ini kuria guothe turi andu guikara makiririkanagio uhoro wa fata wa gwithamba moko ni twauga gukorwo ukiheana facilities mai makorwo meho na thabuni ukorwo wiho niguo andu mahote gukorwo makiona fata wa gukorwo na ningi undu ungi tondu twahota kwaga gukinyira andu othe na kwaria especially macukuru-ini ni kwagirwo gukorwo kwina imenyithia science mundu ona ri akaririkana fata wa gukorwo agithamba moko thank you thiwega na thengi ni tondu wa guturuta hwaini wa muthenya wa umuthi utatiga ndakora niguo mugikuyugaga na umuthi at least ni joni ugucoka riu kuririkana gwithamba mokoro mahinda ni tondu onamo no macungirerie ugima mwega wa mwiri na winaguo ni ngurani kirathimo by the way ugitara andu atongu ukitaraga akro ino ugima mwega wa mwiri ndirauga ati mundu hita ringi hatikaini ya murimu ndagitari ni mutongu apana banikio tuguthomithagia maundu ma nigetha umenye ingika atia ingikinyira ndagitari atia ingihota hita ringi gutariria atia nigetha ugata
gutaukirwo maundu matiganite kuma kuri timu yothe ya ndagitari. We wish you a good night. Bye bye.